Riri mihango ya gwetha mĩĩrĩ mũgũnda-inĩ wa MUHUNJA Prof MAKENZI mwena wa SHAKAHOLA kaunti-inĩ ya Kilifi kuria mĩĩrĩ ĩngĩ 17 ĩthikĩrĩirio ũmũthĩ ĩrathiĩ na mbere. Minister wa ũgitĩri wa THIINI Prof Kindiki nĩahithũririe atĩ harĩ na kanitha ũngĩ ũrathuthurio o kaunti-inĩ ĩyo ya Kilifi ũgĩkuruhanio gũkorwo ũgĩthomithania KIRIRA KIRURU na gũcũngĩrĩra ikuũ cia arũmĩrĩri. We have opened a formal inquiry on one of the religious organizations also based here in Malindi, and already we are getting crucial leads that perhaps what Mr. MAKENZI was doing could just be a tip in the iceberg. We have widened the net, not just in Malindi, across the country, because as I have said, this is an event like no other. AKIARIA rĩrĩa gwĩkinyitie mũgũnda-inĩ ũcio kũnyabara ũrĩa mĩhango ya gũthikũria mĩĩrĩ ĩratabanio ũndũ ũmwe na gwetha tũburi makĩria. Kindiki augĩte MAKENZI na arĩa maranyitanagĩra nake nĩ makĩrũkĩte ihoto cia ũmũndũ na nĩ mekũnana nao nĩ watho. In fact, over and above terrorism, I am convinced beyond doubt that a case can be built for charging Mr. MAKENZI and all his collaborators, including those who helped him to dig graves and dispose bodies who have been murdered. It is possible to charge them with a crime of genocide under international and Kenyan law. Rĩu Kindiki nĩaugĩte ciĩko cia MUHUNJA MAKENZI na icenjetie ũrĩa thirikari ĩreng'ethanagĩra na mogwati marĩa maumanaga na KIRIRA KIRURU gũkũ akĩhĩta gĩko ta gĩkĩ gĩtikanahanĩka gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa othe marĩ na ndini ta ici matigũkinyithio thĩ nĩ watho. What has happened here in SHAKAHOLA is the turning point for how Kenya handles serious threats to security posed by religious extremism. Ũmũthĩ mĩĩrĩ 17 nĩ yumbũririo na gũkinyanĩria mĩĩrĩ 90 ĩrĩa yumbũrĩtio nginyanagia rĩu gũkũ andũ angĩ 3 arĩa makorirwo mahatĩrĩirio mũno nĩ mwĩrĩ nĩ kwaga kũrĩa makĩhonokio na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ ya Malindi kũrĩa maramũkĩra ũrigiti. Borithi nĩ mahithũririe kaburi ĩngĩ ĩrĩa ĩrekũĩrwo yahota gũkorwo na andũ aingĩ makĩria kumana na ũnene wayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.